Ani horore guthirana wa thira ucio riu twa ithaa ria keri ria ndereti na Njoroge wa Githĩnji ni akorwo mukira mugeni wito wa mbere Mheshimiwa Kanini Kega wa kuma kuria Kieni o ringi Mheshimiwa Geithĩka na karibu sana Inooro TV na ni wake mukiro wega ni wa Githĩnji. Thengi muno kama gwa Kang'ethe na ni ngwenda gukigeithia eroreri othe a Inooro haria hothe maruma neguo na ningwiraga to Kenya tu mukoragwo mukirorerwo nyonaga nginya arata kwa mareja ya bururi mari kuria America mari kuria Ngeretha othe magitwira ati ni tukufuataga maundu maria mugwikaga uone gwenda kuoya kameke gaka kumageithia na kumendera muthenya mwega you know to atwarithia maundu wega ikwiragwo iriaga na mbugi ona kuri gwati nituka hari maundu macio na andu acio maratwirorera acio meruraya na aria meguku nejo mena ciuria nyingi muno mekwenda kuria Mheshimiwa Kanini Kega ciuria icio ni cioke na baito SMS ni 22488 Mheshimiwa Kanini Kega ni mubunge wa Kieni Mheshimiwa Kanini Kega ni chairman wa budget kuria bunge ya bururi Mheshimiwa Kanini Kega ni director wa ithurano kiama-ini kia Jubilee Mheshimiwa Kanini Kega ena ngofia nyingi muno ekirite ugo ciuria ni nyingi muno cia kumuria no ni kwenda kwajia na kia Mr. Jargon tondu ndeciria arenda kuingira kirathi ati maretwa official ma Kanini Kega Kanini Kega nĩrĩo tukora ballot-inĩ nĩrĩo tukora ballot-inĩ no ritwa rĩakwa nĩ James Mathenge na arĩa makĩnjũĩte nĩ igoya siasa manjũĩ Mathenge wa Thaimoni Thaimoni nĩ awa no marĩtwa rĩu marĩa magĩkoragwo kĩbandĩ-inĩ nĩ James Mathenge Kanini Kega na gũkĩragwo rĩtwa nĩ rĩa gũkũria mwana nĩguo wetirwo ũrire rĩtwa rĩtagĩkũria mwana wetirwo Kanini Kega nĩ kĩnũ niĩ ndingĩhota gũgwĩta ũndũ ũngĩ ndirwo Kanini Kega ũngĩaigua mũndũ anjĩta Mathenge nĩ mũndũ mbere ya siasa no mundu njui riu ndaingira ndeto cia siasa ri ne ukura ni Kanini Kega na ritwa Kanini Kega ri umire 2007 2007 ndarugamite giti kia bunge kuria Kieni na twari Mathenge atatu kwari Mathenge wa Thaimoni kwari Mathenge wa Nderi na ni kwari Mathenge Gitonga riu andu mathie haria gathanduku-ini ri ni manjui tondu makenjita Mathenge wa Simon no handi andikitwo Mathenge wa Simon handikitwo James Mathenge Ndungu mageria gwetha Mathenge maugaga wa Simon ri hakaga na finally ni ndonire kura 260 aya 260 Keni Kegima ndikana ndirito ria guthurire hindi iyo ndonire kura 260 na hau niho downire riu challenge ya ritwa andu no makorwo makui na ritwa riria magutunagia nario no mathie haria kibande-ini kana ballot-ini ri igakorwo ni ritwa tofauti na ndireciria ucio to thina kana nie ndanacemania naguo kuri andu aingi muno manacemania na thina to cio no eventually tugika kindu gitagwo deed poll ni gucenjia ritwa deed poll ikagwo ni wakiri maundu macio mothe magagithie na gwaituika riu uri mundu mweru niguo ati ona liabilities iria ciaku ciana korwo na kuu mbere ri mundi atiganaga nacio tondu riu uri mundu mweru ona ndungitwarwo igoti-ini na ritwa riria ringi ikuru aca we mundu mweru ri koguo ritwa riakwa riaumire hau na ni andu kuga atiriri ai aga tukwenda gaka kanini tondu ndakire mwanake munini agaka kanini acio angi othe twarugama nao mari andu akuru na andu hihi amiri munene andu amiri munene kuo andu makiuga angagaka kanini nego tukwenda na for sure twekira ritwa riu Kanini Kega 2013 hatiari no ritu kura ikima 260 igithie 60 wa ritwa tu kuma 260 ginya 60 kuma kura 260 ginya makiria makura 60 nicio ndathurirwo nacio 2013 na 2017 makiria makura 70,000 magigucokia riu Mheshimiwa Kanini Kega Ruciini ruru ni turakorwo tugithie kuria bunge-ini ya bururi tondu ni muthenya wa muico wa andu kuhe gitio president wa gatatu wa Kenya Mwai wa Kibaki na ungiona screen-ini yaku murore ni urona andu ni maranjia riu kuingira kuria bunge-ini ya bururi nigetha makiane gitio kiao kia muthia kuri nigetha makiana gitio kia muthia kuri president Mwai wa Kibaki tondu muthenya wa gatano ni niguo president mahoya manene make magakorwo guku mucii wa Nairobi na mo mathiko ni muthenya wa Jumamothi kuria kwao
othaya koguo bica ci urona hindini riri ni bica cia imwe kwa imwe cia andu makiingira kuria bunge-ini ya bururi nigetha kuhe iteo ciao cia muthia mwiri wa president Mwai wa Kibaki. Na amwe atongoria aria maratanywo muthenya wa umuthi guthie kuheana iteo ciao kana kuona mwiri uyu ni hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM na niwe murirukia federa wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga odumwe na mama Ngina Kenyatta ni amwe aria mekorwo magithie kuria kuheana iteo ciao. Mheshimiwa Kanini Kega tu nawe guko studio ukiuga ati horo wa president Mwai wa Kibaki ni wa mwe mwana cemania wa mbere njuge Kamau twina ke hata bururi niguo na still twina gukugwira ke hane gukorwo ni twatigwo ni president witu wa gatatu president ure waturutire mathina-ini mari maingi muno tungicoka thutha aria makorereire thirikari ya KANU ni thirikari ya tuhatiririe muno ni thirikari ginya uchumi wa utonga wa bururi wagwite muno na riria muthe Kibaki oire wathani mwaka wa 2002 ni achenjirie maundu maingi muno kuma na kuria twari bururi utahetwo gitio ginya ni thirikari cia nathi kuma kuria twari ati twatindaga tukiara ruhi kuri thirikari cia nanja na bengi cia nanja tugikorwo ni ithuĩ turahota gwithondekera utonga witu utonga witu ugichenjia kuma growth rate kana ukuria kuma na kuu noti ati utonga witu ndwakuraga acha ugikinya ginya kindu gitagwo 7% mwaka wa 2007 muthe Kibaki aingirire akiuga ati ciana ciothe cia primary ni iri thomaga bure tondu ciana ni guthoma cia thoma tene ciana cia primary cia thomaga ni kwarihagwo gutiri ginya andu ananja metikitia ati no kugie na kiundu ta kiu ginya ona akiheo ngoga cia rinene muno farafara citu tarigo na ugirora farafara ya kuma Nairobi guthie Nyeri ya turaga farafara ya marima maingi muno ono turirikane farafara ya kuma Nairobi guthie Naikuru na guthie ginya Eldoret farafara ria Moi president wa Keri mutigaire athiagira yari na marima maingi muno agiuka agichenjia infrastructure oro rimwe farafara igithondekwo agituthondekera farafara tuhete gitio farafara yaitagwo Thika super highway yacenjirio tonga wa matura magwito yachokire agichenjia jamu cia korogwo Nairobi itukane iguthira mugathe president agiuka na akira andu ni tukorwo tukiriha magoti nigetha tukorwo kulipa ushuru ni kujitegemea na tikwira andu na hinya ni kwira athomithia andu akimera atiriri mwariha magoti manyu wega ri uguo noguo tukuhota kumuthondekera farafara cianyu wega noguo tukumuthomithiria ciana cianyu noguo tukumuthondekera kahua kanyu na majani manyu naguo reforms cia kahua na majani ciambiririe hingo ya muthe Kibaki hingo ya Moi kana hingo ya thirikari iyo enge ya miaka 24 kahua gaitu majani maitu beniko itu yothe yathiete thi iria Kamau no ariukia KCC iria riu twi nayo at the moment KCC ni endetio ni KANU nekenderio andu kiumbe muthe ingiroro uguo ri kindu kia mbere kiari gucokia KCC moko-ini ma arimi na KCC umuthi uyu ni ukuona andu aitu ni marathi na makakoro hari kanyamu maratigia ki muhuko uguo muthe Kibaki ni achenjirie uchumi wa bururi witu ate tuonganagia Kamau bilioni 200 bilioni 200 nicio cionganagio bururi uwo Kenya ngima agitutiga ri turonganagia trilioni 1 kuma bilioni 200 ginya trilioni 1 bilioni 800 na mundu na yuria ciathiaga kana ciarutirwo ko kiu nikio kiari kiuria kinene tondu ni kuri mihuko marima maria mataihuraga tondu kuri andu mbeca ciari okuo bururi-ini no ciathiaga kuri andu anini wa gatatu akiambiriria kuhurana na ndamathia ya ungumania bururi corruption by the way tondu corruption niyo yari jireria iyo niyo yari the way of niyo uici mundu akigira wabici-ini ri ni amenyaga ndathi guthondeka mbeca na niho Kibaki aumirire na ritana riake rinene muno ria kuga riria wathurwo ndunathurwo uthie ugetongie wathurwo nigetha uthie ukarutire ki andu wira ugatungatire na niko wonire atiriri riria tondu andu amwe maingirire na muthe Kibaki ri meciritie
o uria maundu marathiaga na mbere ri no guo magutwarithia maundu na mbere nikio wonire ngukumio ya kindu gitagwo Goldenberg na agro leasing muno na ni agro leasing niyo ya ndete kwa rugia thirikari ya no nake niyo ire makinya mana ihenya muno arata ake ahakuhiri nginya mare ma ministers ri akimafuta wira na akimera ndeto ya uici na ungumania nie ndigwitikira wakana muthe akorereire riria kwa na spirit ya harambe ati hingo cio the kaundu karenda gwikwo ona thukuru irenda gwakwo kirathi no harambe akira hihi ndeto ino ya culture ino ya gutwaragira andu mbeca ri no nginya tumike atia tuhurane nayo reke ithuĩ tukorwo tukiungania mbeca icio turi thirikari tugacoka ithuĩ thirikari kana thirikari igatuika niwe guthii gwaka maundu macio tondu riria wahe mundu token ya wathi wacina jeshi kini ukamenya riria wacina jeshi kini jeshi yo ni wagiria iginyo ikarute ki muthia megutura bara magwetagirira culture ya tokenism tokenism ni riria mundu etagirira oro kuria mucine hari mundu ri kurehera ki mutu kanyamu muthe hari miaka yothe akorwo ari mubunge ni tuthomithia culture njega muno ati ari mubunge wothe ya miaka 39 hatiri handu handikitwo ati muthe kuri handu akorire jeshi hari ya town mwetereire akimecina kini ati muikarete oro uguo mwetereire tumuhe atugurire exactly na uthaya ni matuthomithia kaundu tubataire gukorwo tukinyita ithuothe ati mutongoria ti uria uritwikaga ati no kurehera hagira andu kindu gia kana kumacina jeshi kini no ni urora marehera uthi wa na mbere umuthi uthaya ri gutire constituency ingi gitaro giki gitu ithiete na mbere ta constituency othaya na ndanathondeka riria twikire president amithondekire nginya ona atari atwika president constituency riu ira yakuhiriria uthaya ri nikieni gwaku ni tuthomithia maundu maingi na wa muico biu ri agicoka niwe waturehera constitution ino njeru katiba ino njeru iria yachenjia maundu maingiri ma bururi ri niwe wamika kindu gitagwo midwifing in 2010 ni kwageretio 2005 ikirema no 2010 niwe waturehera constitution ino njeru kwina maundu maingi muno maria muthe atutigira na muno ma mitugo miega. Thank you. Nigetha riu turikie na cia muthe tukeru cia kiama kianyu ri Mheshimiwa Kanini Kega kwina andu marauga atiriri yes President Kibaki natutigeire utonga mwega tondu tari uguo atariria kuoyagwo bilioni 200 hindi ya Moi no hindi yake cikie gutha trilioni na kindu ni atutigirie indo njega no inyu Jubilee muratutiga ati muratutiga na mathire Uhuru ni oire bururi mwega President Uhuru ni oire bururi mwega muno kuma kwi Moi wa Kibaki no Uhuru we mwenyewe aroretwo nake kurikia miaka 10 ya wathani wake kwa mechiria maku no ugetua kumaringithania mariere tondu eri ni nyumba eri ni tagikwana mukungugu kana thina ikinya ndungimatigithukania tondu ithuĩ tweta Jubilee ri twakana building blocks twakana muthingi uria ithuĩ twakorire wathondekwo ni mutheke wake SGR eno twakire ri ta Jubilee ri yathondekirwo yathugundirwo hingo ya thirikari ya muthe Kibaki ithuĩ ni kurikiriria tuoka gwika atia kurikiriria ndeto eno ya airport tari Jomo Kenyatta ni expandirwo kiundu kiare kirena muno undu ati tiguo yakoragwo eri ya thugunditwo hingo ya Kibaki ithuĩ ni kuoka tuoka kurikiriria thitima ici urona tugitambia na tutwarite matura-ini maitu motheri ya thugundirwo na kambuni yetagwo GDC Geothermal Development Corporation na Kengen maundu maria mathugundirwo kahinda kau ithuĩ no guka tuoka kurikia mabarabara maya urona twakite maingi muno na ni ithuĩ twaka mabarabara maria maingi muno in fact barabara iria ithuĩ twakite makiria ma kilomita 10,000 cia mabarabara maita ta matatu mabarabara iria ciothe twana ciana kwa kuma riria bururi wa Kenya watwikire republic njugi atiriri ithuĩ utonga twa ukorire hari uri utongoria wiragwo the GDP ya bururi wa Kenya ri tukiwoya kuma hari muthe Moi wa Kibaki wa kuhiririe trilioni 5 utonga wa Kenya mwetagwo GDP umuthi uyu turaria haha kama uri utonga witu uri trilioni 13 na mbeca iguru mau ni maita meri kugu ni maita meri marathie maita maigana matatu
hi hari mundu ngiuga barabara ona kuri ginya maragia uru barabara wa miaka igututeithia naki no Kamau ithuĩ turakire barabara ri thirikari ni wege guka ri niage gwaka expressway igi acha bypass iria ciothe twakite ri na mau road ri na njuokare jiria ciothe twakite ginya ya kuma haria Keno guthii ginya Nyeri niage gutuika ni gwako ringi koguo thirikari iria ingi iguka ni guthire infrastructure oria ithuĩ twahuthirire infrastructure iria yekiritwo ni Muthee Kibaki kana foundation ri thirikari iyo iguka nayo iguka kuongerera utonga ucio koguo ndungiuga ate thirikari ino ni yekire wegega gukire eno ingi tondu ciothe ikoragwo inyitithanitie thirikari ciiragwo i operate in perpetuity mathire maria mari kwa Muthee Kibaki ri no watigire thire ni atigire thire wa trilioni 2 ucio no guo na ithuĩ tuokire itio tukiriha na ithuĩ tureka atia turongerera no turongerera o utonga witu gikaga atia Kamau no cia nyuni ugikomba ne gutire mbeca ikoragwo gutire thiri ukoragwo uri muingi Kamau angikorwo ni ukuhota kuriha riria gwandikirwo guku Kamau ri mushara waku ndikwenda kuga wari mbeca cigana no mushara ucio ungiakuhotithirie gukorwo ugithie bengi ukombe mbeca cigana ona Leo tondu mushara waku ni uthiete ukiongererekaga tondu uria urathi ukirutaga wira wega ri ithe toguo mushara waku urathi ukiongererekaga goko o mwaka mundu ni ongagirirwo niguo goko iwajira wa ruru njo ni mundu wakwa no nginya ikorwo ne akuroraga na ndagitari SK muroraga wega uria urongererwo mushara waku ri uguo no guo nawe ukoragwo wina hinya wa guthi gukomba mbeca nyingi tondu no guo ukuhota kuriha mbeca icio ithuĩ na ithuĩ Kenya no guo ungiona mundu uroka gukombera menya tariu bengi yathi muthenya wa ira ni ronire ona bururi wa Kenya ni urakombeirwo bilioni 28 angikorwo ni uroneka ni urahota kuriha ri ni ugukomberwo ungiaga kuriha ri Kamau ri ndungikomberwo ni mundu thirikari ya Kenya ndiriaga kuriha thiri wayo ona muthenya na nikio tari yaga mumukombithia na nikio tutari twaga mukombithia twina mabũrũri turiganetie namo matikombagirwo Kamau ti ati ni handu mbeca ikoragwo cigitwo gathi ukoya mbere ya tukombeirwo ithe ndire njia bado wa budget ni njui makinya maria mothe mathiagwo mbere ya tukombeirwo no nginya murorwo kana mwena uhoti wa kuriha mbeca na ngwire Kamau gutire muthenya ono umwe turi twerwo tubateire kuriha mbeca citu tukaga gukorwo tukiriha obligations citu ni tunyitirire uguo in essence juge uria economy itu irakura ri uguo no guo naguo turi no hoti wa gukomba nigetha tuthondeke infrastructure thirikari iria ingi guka ri ndikomba kurora uhoro wa mabarabara ikwambiria kurora uhoro wa iganda nigetha tukorwo tugikuria utonga witu thengio muno Mheshimiwa Kanini Kega ndenda riu tuingire haririri ndeto ria ndito muno umuthi no tutaingirite hau ri no wega tukirikie uhoro wa Muthee cia Muthee tugi atiriri ni muonanite we nie ni ndai na kanya ga gucemania na Muthee 1998 ri the university ri mweri mwe wa kana mubunge witu ni ahurukire tawo munene wa Kairu nge twendete muno na kore twathurwo December akihuruka mweri wa kana aikaria meri 6 no ari tamu yake ri na ndiria kwageire vacancy yo ri the university ri ngethukio uguo ngeigua ta nginyitie kilo cia kuroga bagete na ngianirira na ngithiurukio na ngithie press conference kundu itagwo Chester House igo twathia press conference ndungiekeire kundu kungi yekagirwo Chester House na ngikianirira na ngigwa ni ngurugama na kiamba kia DP na ngithie nginya headquarter kiamba kia DP na ngituika life member wake makia DP na ndake na muno muthe ndeha ndache bali na Muthee Munyau mzee Munyau secretary na wake makiu ni wondu ndira kia makiu ndamura ndari life member wake makia kia DP ajira no muno ndakona na mioyo iri life member agikoro wa DP uguturo wa DP tondu muno ndakoro na mioyo iri na ngiuga ni ngurugama tugitwo mucemanio ni Muthee Kibaki kundu gwitagwo Muiga nie Mheshimiwa Murungaru nginya na mutimia wa munene wa Kairu na ria giothe menda kurugama na tugikirwo mucemanio handu hamwe wa vici ya DP kuria Muiga na tugikirwo mwanake gikiugo ria ndekire na mayo mako nda kurwa wake njuria Muthee na mwanake uri mwira de university ni hindi mwaka wa mwisho akijira mwanake ni gukuhoya atiriri coka kirathi thiurikie githomo
gitike urenda ri ni ugagikora miaka ingi ya na kuwari kia githomo ri kia makiu gitike ni ugagikora na ni hoto gaire na agreement ukiuga atiriri munene Dr. Chris Murugaru tondu ni we wari like a personal assistant wa munene wa Kairuri hau ni ho haitukirio ati Dr. Chris Murugaru no kunegerwo certificate no kiria kia genirie na kiria ginyo no muthi udirikanaga ni ati mutheni ajirire mwanake kahinda gaku gatikinyite shoka thukuru na nikitikira kireo haria itikira kama shoka thukuru na ngithoma na ngirikia degree yakwa 2007 ngikigeria na ndaikwira kura 260 no 2013 ndathurirwo na uingi muno 2017 ngithurwo na ngikorwo no ni mobunge wa mumwe uria wathurirwo Nyeri Kirinyaga na wagucokio uria wacokirio koguo ni wega guthikagiriria nini ndathikiririe mataro ma muthe na muthe finally au magite-ini as a president ntwacemanirie nake Kieni nyokite gucera Kieni na twacemania ni ndakimuririkanirie na ngikimwira muthe no anjirire your excellency na ngiguthikiriria na riu ni mubunge wa Kieni akenire muno ona twikarire tunyitanite na moko the entire time twari nake twikarire tunyitanite na moko kugo nyende kuga ni ari na mataro na mundu wa guthikiriria mataro macio ri ni athiaga kundu kuraihu mbere hari amwe riu mutheni na kihurukire no riu andu ni maguka makiriraga muno ainge muno haria no ngiririkana history ni raturirikania atiriri in 2007 tweka githurano kuri andu marakaririo ni muthe tondu ni acoka fact kuri marakarire muno kuri matwite inywe Gikuyu na Mount Kenya muguko mathita bahasha ona kuri marakaririo ni muthe gucoka makimunya reri ene kuona ati muthe Kibaki ni acoka gite-ini ukimunya reri no ni kuri nao marakaririo ni muthe gucoka andu aruruka rwa muthe makiuragwo nagi magichinwo kanitha na nagi magithami koguo ona andu magiukaga ni makwenda ona mundu agakoragwo ni akorwo kana nafasi gakwirira mundu agakirira akiuga atiriri for sure ni turoka kumoni na ni turoka muthe ari mundu mwega muno no at some point ni twahiukiirwo na no ithu tutikona na thina na kuhera mundu ni okena twire ati ni to na mundu go confess ni twarakaririo muthe na rurire rwake na tugika maundu maria mothe twekire ithu tutikona thina wa kuhera mundu no muvea afatithagia wirirete wathomagira ki university Kanini Kega Nidekire Bachelor of Arts, University ya Nairobi. Ndio yuko na university ige, the University of Nairobi na icio ige. Nitweteagira ithio ndo twathomeire the University of Nairobi. UN. UN ni mwera hagira ndo. Nitwehagira na itukena gicoka gika masters ya business administration University ya USIU. Good, thank you. Haya, riu toka kiama kianyu kia Jubilee Party. Ni tukagira hare headquarters cianyu tondu ndi mutheri wa fareo muno o muthenya no ginya nditukira hau na ngoretwo ngiona andu ngakora nduthi nyinge muno ginya ngeyuria gukono kwa Jubilee wakora andu no kuina na agene kurira ngero nyu mutineka nominations cia thurano cia guthire faine tari age ni kule maragekire nominations ciao na andu ni marakionire turnout uri rahana no age makaga inywe ni guoya muraiguire mwe Jubilee wa kwira andu ukai mutwithanie Kamau na Kanini ogiuga atia wathore twahitukirie bunge wa Political Parties Act ni waheanire njira ithatu cia gukorwo mukiamura mundu uri gukorwo akirwira gite o kiothe tondu riria andu mathiaga ithurano ri mathiaga nigetha mamenye no ugukorwo akirirukia bendera ithuĩ tuge turi kiama kia Jubilee itakwenda kuga figures ni icigana ni turageire mageria ma andu 5,000 guthii na iguru aria marokire marariha kiama gitu marauga ati ni makwenda tigiti witu Kamau kiama gitu giatuikite ni gikuo na gikanererwo nginya mathiko uhoro ucio ugatuika ati kiama gitu ni giathira no maundu maria turonire na muingi uria urokire gwitu ni uratugegirie na turauga ni kiama kia Ngai turauga atiriri tuturite kahinda karaihu muno twiroreire andu ana guku North Eastern magithie magaikara thi magakirwa makauga atiriri gatagate wa Kamau na Kanini
mundu uria uroneka ni araiguika guku ground kana mundu uria wina mayo makunyitirira ruriri rwitu ri rwana guku North Eastern ri ni ngania na for sure itago negotiated democracy andu acio mageka negotiated democracy makauga ati uyu ni wokunengerwo itena riri na for sure gatuika niguo ithu twirikia kia Jubilee tureyuria atiriri twathie kuri wananchi tu kuri wananchi tugia atiriu twathie githurano kiu githondekaga mucindani na mucindwo uria gucinda na uria ugucinda na uria ugucindwo turauga atiriri ni kaundu kariku tungihota kuhuthira kahuthu gatagutuma andu maimunanire njungwa gatagutuma ati uria ugucindwo uria kana uria utakunengerwo certificate ri ndakoneke tari gucinda ndake we mwenyewe ndakaigue tari gucindwo ekate acindwo ari njira nyingi muno cia kurora kindu gitagwo opinion poll na nituciikite icio nituraciikite tukihuthira njira tofauti twaina opinion poll maita matatu itagutinda igianirira iraumaga kuna tukarora average ya opinion polls icio ithatu ciikitwo ni honge ithatu mwanya twathio korwo ni kieni ri nitukarora uko ni gite kia bunge ri no uraiguika muno gatagati karia ona twaria mararugama gite gitu in fact ithu tutiekaga ginya gite gitu peke na mi tutiekaga andu aitu peke yake twekaga ginya ciangi amungethaniro nigetha tumenya atiriri hinya witu ukinyite na no witu ungihota gucindana no cio wa kiama kiu kingi wina hinya tondu rimwe no ukorwo rating ciaku ni ironeka ciina hinya no twakurorania muiganeirwo we na wa kiama kiu kingi ri ugakorwo hinya waku ringi no ko mumite itura rimwe kamau kugo hari maundu mangi maingi muno turaroraga parameters ati ona angikorwo hihi rating ciaku ni ironeka ire iguru ri ati ona tungithie nomination ithue turi akia magitu kia Jubilee ri hihi no utongorie no mungithie mucindane no yungi wake amagiki kingiri no ukorwo urithi wake tondu hihi no ko mumite itura rimwe na opinion polls icio nicio turahuthirire na njira ingi nyingi muno cia kugeria kumenya no wina ngoga hatingikiaga mundu umwe kana andu eri magukira uguo makauga atiriri ona tungirwa opinion polls cia kwari irari nyingaingi kana hihi turaiganaine na ngania ona kundu kungi ni unakoraga andu mari na 27 30 40 kana matiganete na imwe kana igiri riria muoyo mweri mwatigo uyu ungiri uyu ungi no nginya kinegene tondu ya gukiuria atiriri ka point kamwe ri na ni gukiragwo nginya margin of error ni ikoragwo iri mweri niki giatuma mwe uyu kana uri ungi finally no nginya tungira hotire tugitua gukorwo tugitua itua no wega witu uria turekaga na no turathie na mbere ni guikara thi na mundu ucio mbere ya tutuete itua tukamwira atiriri kuringana na woni witu ri na ni timu ithio tithio turakaga opinion polls icio kuria machinani ona tithio turatuaga itua turathondekaga andu metagwo eminent leaders andura moekaine itura ria kwanyu athuri na atumia mahekete gitio akanitha abiashara ona tiateti nio maratuaga matua mariku mugoka mugeko interview na maundu macio mothe in short ndenda gukwira Kamau gwitu nikuo kurari na gahi haidia nini muno ukiringithania na kuria kungi tondu ithuĩ tutirathondekaga mundu uria ugucinda no uria ugucindwo aitu othe turamerire ona angikorwo tutina kunengera certificate ni tugukorwo tugikunyitirira handu haha kana haria hangi wa keri riria andu mathie gicindano ri andu ni mahuthagira mbeca nyingi muno o enyewe angikorwo twathie gucindana nawe ri twathie campaign ri ni nguthie njike campaign yakwa njethe agency yakwa ona tutigirire facilitation na maundu macio mothe koguo ukirikia githurano ri ukoragwo wina mathina meri angikorwo ndunona tigiti wakuhuthira mbeca na wagucoka gutuika ndunaheo ki ndunona tigiti naguo ithuĩ andu aitu ni turamahũthĩirie turamera atiriri hatire bata wa uthii uhuthire mbeca nyingi ucoke ningi wage ki tigiti na secondary mukorwo ni mumenanire na mundu uria muracindana nake tondu riria muraci tho itu kana mundu uria turacindana nake ti ucio uri kiama-ini ti mundu uria uri Jubilee ucio tiwe mundu uria twina nake thina witu ni mundu uria uri nja na kiama kingi koguo ithu tukauga atiriri reke tuige hinya uyu witu ndagika ino hinya witu tukauhuthira ni heragwo ati ndukanine mahiga na nugu nguyo ireke ire thutha haya riu ri no ni kuri muranete muracoka kumetia
Taru kwena uhoro uyu wa kundu gugwitwo Mathare kuranetwo mwanake uinaga ugwitwo etagwo atia Bahati muramune muragacoka muramwitia riu njigwara atindakirira na ndio nike kundu kune kuriragwo muno tondu kuria uria ninge waririte nenia kamariraga tondu igogere jagu waririre ndiko mathekerera no niki murakinengera mundu arafu mukamura kariboti acokie leke gutaririe uhoro wa Nairobi nigetha to uhoro wa Nairobi Kamauri ni uhoro wa kunanira njungwa na toithwe enyewe ni ithwe na aruna itu amwe na Azimio tondu Nairobi ikoragwo na constituency 17 17 ndaciona imwe constituency ri ikoragwo na Wiper imwe tu na neo kwa mawathe mwecimu wa mawathe igatigara 10 cigana na ithathatũ na ku kwa Wiper ri etagwo Embakasi South igatigara 10 cigana na ithathatũ ici 16 ri ni constituency igayanitio 8 mwena wa Jubilee na 8 mwena wa ODM igayanitio no kuringana na uria gwaikitio kura 2017 ni kuigira ni uria gwira gikiyarira kiyariria atiriri 18 ni cito na 8 ni ciaria na Wiper ikanengerwo kimwe kuringana na miaranirio itu kana miario ti miario itu na andu a ODM ri turarikanira atiriri tondu Nairobi ni itu ri tugukimegana o uguo iri agikorwo mubde iria iratuika ni cia mwena uria ungi ne mwene yo ya Mathare ndaikeno ri mubunge uri ku ni mubunge witwo Aluoch na ni wake amakia ODM kuguo ODM maratuthaitha maratwira atiriri after ithu tuheanite maratwira atiriri niki kiratuma ithu ni turamwitikiria gwitu kwanyu tutiramurugamiria mundu niki kiratuma na inyu mwende gwiturugamiria mundu na mungiturugamiria mundu ugwati uri ho ni atiriri ithu tungigaya na kura cito cia Jubilee na tugane na ODM ri heno gwati munene muno wa aria turacindana nao akia makiuke itakugweta mundu wao gutuika ati ni akuhitukira ki gatagati kuguo ni miario turaria ni mathabu tureka hangioneka hati gukorwo heno gwati wa ati hari mundu ukuingirira gatagati ri tutingikorwo turi na ki riu ri mwashimi wari kuria Mathare ri nio maranjira haha na ti ukabira ndinaguo koguo mwambe mugue wega ati ndire na ukabira ngiaria no ni maranjira atiriri ungithie Mathare ri Agikuyu duori ni aingi gutu kumukira koguo no turathi na mbere na miario Kamau tutiri turarikiriria ndeto icio biyo tondu ndeto ici no turathi na mbere na miario nigetha tuone tondu kira turenda ri is a win situation haya he kungi murahurwo nigetha riu tuhumuke he ndagika igire tuhumuke ni murahurwo Kiambaa taria cia Kiambaa ino ya Kiambu tondu ona cia gatheti ni omuthe icio riu waria ri tuhumuka twacokereria ri otwe cia Nyandarua tondu Nyandarua ndego iroranite o turumithanetie metwe juge Kiambaa ithu twagayanĩtie matura kuringana na counties Kiambaa ni mathira Kiambaa iri Kiambu na timu ya Kiambu ni yaikarire thi na igika mathabu kuringana na opinion poll ya kahinda kau na kuringana na woni wao na uge wao ri makiuga ati mundu ria utongoretie ni uria wanengerirwo certificate kariri ni murata wakwa muno wa gite kia mbere ona ni ndathiete nginya kumwikira campaign ndakuonaga in 20 ithurano kia last year monongo kuona muno ko no opinion poll ria yaroragwo ri ti ahingo yenge ya tene ni ya kahinda karia kariho at the moment na ndireciria rating yake ni yathiete the hanini ni akoretwo ri the hanini na ndireciria mwe ni icio rating iria cirakoretwo ikuhaniriirie inyitanite atia uguo koguo tondu gutikoragwo na iteigiriri Kamau ri uria timu ya thondeka iria iri ku ya eminent people aria marora mauga ati uyu niwe wina chances cia iga iguru gukorwo agicinda gitiri uguo niguo maumaga na report kuga atiriri uyu niwe ungecinda na uyu ngiri hiyo na agikorwo hari handu tungihota kumunyitirira handu hangi thirikari-ini ri we will do that but unfortunately ndronire mheshimiwa Kareri munata wakwa ni araugire ni aguthie independent mundu aguthie independent tutiramugiria
though ni turamba guthaitha mundu tukamwira atiriri guthie independent ni undu ukoragwo uri murito muno tondu wathie independent wathie we wiki wathie uri mundu kiumbe nduri na kaundu kangi karagutinda tindika ta kiama nduri na ginya andu maroka gukunyitirira gukwira muri hamwe na ni kwiragwo rimwe utatiga ndakora na mundu guthie independent agutwika tho yanyu wathie nduri ni tuko twina candidate kuguriria twathie riu kuure tuguthie gukiaririria ndeto cia candidate witu riu aciangi othe tumaroga tukona riu othe riu ndeke tukumetatho no ni aria tureka atia tungethanire nao acio ni andu tungethanire nao legio Joseph ari Kajiado arenda Kamau ask Mheshimiwa Kanini Kega after the said opinion polls icio murekire negetha mumenya candidate ura mukunengera what was Jubilee's rating in Mount Kenya muronire ati horo wa kiama kia Jubilee ni tumakite ona ithu na tukagega tondu gutire kugu ni gukwira atiriri kiama giki andu ni marakirie handu mararealize na ni uronire Kamau andu ni mararealize ati kiama giki nikio kiama gitu gia kirima o itura ni riri kiama kiao ungithie Nyanza ni mari kiama kiao ungithie Western ni mari kiama kiao ungithie Kabaine ni mari kiama kiao ungiuka guku Rift Valley ukana ugithie Rift Valley ni kuronekire tonda ginya voter turnout irari Rift Valley higo ya nominations ya UDA ni gukuonia atiriri kiama kiu ni kia mwena ucio voter turnout irari guku witu central ya kiama kiu itautidage gweta ni kironanirie ati kiama kiu gitire na miri ndireciria ni uria wetagwo ni mwaki wa nyeki uria ukaga uhurutukite uthiete ihenya no guhoraga na ihenya na ndirakuhe na example enewe meka nominations kundu gwitagwo Ruiru na Ruiru ikoragwo na andu aikia akura 200,000 King'ara mubunge uria wikarire arathurirwo na kura 420 420 hari andu 200,000 na mbeca iguru hau ona ndina manemeitete kamucemanio na makona atiriri angati uria tweciragia kiama gitu guku gwitu kirima kiama kia Jubilee haya ketwikirie nigetha twacokereria utwire cia Nyandarua uria kurathie Nyandarua kurathie atia tigiti wa giti kia governor na hena ka pressure ndona karoima kiamba he mundu retwo bio ne ndona uria aroiga kuria kiamba gia Kiambu tuna Mheshimiwa Kanini Kega director wa ithurano kana murugamiriri wa ithurano kiama-ini kia Jubilee na mubunge wa kuria Kieni tukwamba ukirio ro hanini wona twacokereria ni agugitucokeria ciuria icio irorio ona ithura ritago ria gado na iro video na makinegena ati Mheshimiwa Nancy niwe urendaga no urari mbere na ati kurahirwo mundu na baithano gado kuria kwa Nancy mundu na baithano no urahirwo tigiti niguo kuratwika tondu ndirakire ndikete mathofu macio nie ndimukonaga hare hanyu na ne ndirugama Jubilee rimwe no ni kora ujere ndemugeithie titago kokumagu Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes.